Ũrĩmi wa nyanya mwena wa Rombo, Kajiado ya mũhuro nĩguo ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo ũnyitithĩtio thing'a na njĩra nene, ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ arĩmi matikoretwo makĩgunĩka na ũrĩmi ũyũ. Kũringana na arĩmi aya, kuongerereka kwa brokers cia wendia wa nyanya nĩkĩo gĩtũmi kĩao kwaga kuona umithio wa ũrĩmi wao, kũrĩa mũico mũico mũrĩmi aratigwo agĩtara hathara. Soko Kenya unapata tunaumia sana. Maana unapata Kenya nyanya inawekwa sanduku, sanduku inawekwa sanduku kubwa sana na unapata sasa kuna sahi kuna history kama hizi gari kutoka Tanzania. Hizo gari kutoka Tanzania ndio zinaokoa sahi wakulima wa huku, kwa maana unapata wao hawatupi nyanya. Broker anaita tajiri kutoka Nairobi, anamwambia njoo, nimeona nyanya za bei rahisi kwa mkulima fulani amelemewa na mzigo wake, kwa hivyo inatakikana tumnunulie bei. Sasa unakuta broker ndiye mtu anatoa nini, anatoa bei na ili yale bado hamjawasiliana. Oho nĩ maugĩte kuongerereka gwa thogora wa fertilizer gũkũ bũrũri-inĩ onakuo nĩ kũmahinyĩrĩirie na njĩra nene kũrĩa maragĩra fertilizer bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Dawa zetu za Kenya ziko na tax. Tax ya Kenya iko juu sana. Nashangaa dawa sasa kama dawa za kuna pia hizo dawa za Kenya ambazo ziko na tax ambayo iko juu na inatukalia sana, kwa maana saa zingine unapata umeng'ang'ana na shamba, umeng'ang'ana alafu ikafika mahali ukaishiwa na pesa. Imekuwa kali sana, so tungeomba hata wale wanaotuletea madawa ama wale wanatengeneza madawa wajaribu kuinua hicho kiwango chao cha madawa ilingane na nchi zingine. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩnyihanyihia thogora ũyũ wa fertilizer nĩguo mahote kuona umithio wa ũrĩmi wao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro.